ate ndumiriri yakwa marikia nirakinyeire na nie ndiramaka ndirarigwo koro ni ndoe ndigiathire no tukundige reke kunyitio geni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa Gitau umuthi ndiri mutha thiini wa county ya Naikuru ha turugamite hetagwo Girigiri na mugunda uyu witagwo Androi Farm guku turoka twaririria maingi megie ukuria wa matunda na okiroko mundu ni akigirira itunda ugakora kuri maria karigo kuri uriire ipo kuri uriire inanathi kuri uriire icungwa riu guku mwena wa Girigiri ri mundu ugwitwo Gathogo akuritie matunda maingi ngurani na mothe magakorwo atiriri ni hybrid uguo ni kuga atia mwena wa Girigiri gukinya gukara muno ni kutuga ni semi arid area ni gukinya handu kariuga gagiakana muno matunda mareka wega na njire no niki ni tukwenda kumenya atiriri ona ningi ni mirimu iriku na mathina mariku makoma kigomea matunda riria marakorwo magikura mwena wa Girigiri tutitinde haha chai na karara keto igire guku Androi watu kimenya Androi ni ndu twaririe ukari ate no tukondige mwere ngoro ona mesiria makwa wewe oka jambo Mr. Gathogo uri okuwega ikuburi kiu ni giaku good ndenda wambe ugeithie mwiroreri no twire guku turi gwitagwo atia ndakugeithia mwiroreri wa mugambo wa murimi yes guku turi gwitagwo Mbegi na Girigiri Nakuru County naguo mugunda tuwitaga Androi Farm yes na ndaigwa njuria Androi Farm ni kuga atia watigirire tukiwita Kingdom Farm ini tugicoka tugicenjia tugithia Androi tondu uria kana karakura ri gathia ona ringi gagacenjia ritwa gakongerera ringi tugitranslate ritwa ritu Kingdom yes na ritwa ria French koguo no Kingdom no Androi yes ni French name irathoma o Kingdom no koguo no ngugeithie bonjour Androi tutaririe hihi ni mithemba igana ya matunda maria mahotete gukurio thiini wa mugunda uyu wa Androi guku twina ikorofia niguo riri ni Hass okay twina ikorofia muthemba wa Fuete yes koguo makorofia twina mithemba iri twina icungwa muthemba wa Washington Navel yes twina icungwa muthemba wa Pixie okay na tutingiaga icungwa ringi riho na ni wariona icungwa riho inene nene muno ti icungwa ni Limau okay andu ni mari witene rirutaga wira ta ndimo no ni nduru gukira ndimo hanini no akiona ni kinyamu kinene niguo twina thamaki twina batano na batano ndacio na bata nyingi muno rithi wa ng'ombe twina rithi wa mburi cia dopa yes no umuthi tutiakiuga twari uhoro wa matunda thegio umuthi tukiaririria uhoro wigie itunda riri unyitite rigwito ikorofia kwanja reke twambe twari uhoro wigie mbegu cia kurutite ku mbegu ya ikorofia ina njira igiri kana ithatu itiganite no uthie kuri andu ara maciarithitie muti wa mukorofia ugure andu ara satisfied mundu gukwenderia mbegu akwenderia muti uri muciarithanie mundu urenda kwanjiriria ri no acarie kibegu gia ikorofia kiria ki indigenous kiria gia tene bio kimukorofia gia rikuo Central Province kimukorofia kinene haga muno kibegu kiri ari wakio yari ni kimeraga na ihenya ugikira karatathi-ini ukimerithie ucoke uthie kwi murimi ta Gathogo wina mukorofia wa muthemba wa Hass kana wa Fuete utinirio Gazion ithe tikaruthari karia watinirio haria ri ucoke ugitinia haria muti-ini uria wakura merithitie kibegu ugiciarithania iyo ni njira emwe muti uria waneneha wakinya stage ya ta miaka umwe mwaka iri ri ukautinia ugacoka ugekira Zion ya kindu gigwitwo Hass tondu Hass gutire muti ati original ati uguthie umunye handu uge uyu niguo Hass ni Zion kwi mundu by the way gwake ni arire ikorofia ari agiikia kibegu haria mugunda gikimera na ni arona mukorofia ni unenehire uria wa kienyeji ni ukutema ona wa utema ri urute thuna ni mukorofia ni uthunukaga na ihenya muno ugithie gukinya futi imwe ri ndurengwo igirirwo Zion ndwethe mundu wi guciarithania uigirire Zion ire ya kiria ya Hass kana ya Fuete wona waigirira ri
wambĩrĩirie kũrĩa itunda within mwaka ũmwe ũgũkorwo wĩna itunda rĩa mbere. Fuete, has, ona maembe maya mangĩ ya apple na ndũĩ, ũngĩenda gũthiĩ shortcut, ũngĩenda kũrĩa na ihenya rĩ, nĩ ũtinie mwembe ũrĩa wĩriragĩria mũno ũkona nĩ ũciaraga na nĩ ũtunguhagia matunda wega mũno, ũtinie ũrehe haha, ũrehe kĩbegũ-inĩ kĩrĩa igũrũ rĩa mũtĩ ũrĩa wamera, ũigĩrĩre igũrũ nĩguo ũgerie gũthiĩ ihinda inini. Mĩkorobia ĩyo ya tene rĩ, kana mĩembe rĩ, yathiaga mĩaka 7 ũgĩkarĩa itunda rĩa mbere. Rĩu thaa ici rĩ, wĩna mwaka ũmwe na mwaka ũmwe na nuthu nĩ ũndũ wa gũciarithania rĩ, nĩ tũrahota kũrĩa itunda. Karatathi karĩa tũrahandĩra nĩ gakoragwo gaki-determine kana gagĩcangwa gagĩtũma kũgĩe gĩtũmi kĩa ũrĩa avocado ĩkaigana. Hihi gakorwo ge kanini kana kĩratathi kĩnene harĩa ũrahandĩra. Ũrĩa ũhotete gũkorwo na iratathi nene rĩ, noguo ũrahota kũgĩa na surface area nene ya mĩri. Koguo mũtĩ ũrĩa rĩ, nĩ ũgũkũra na ihenya. Nake ũrĩa wĩna karatathi kanini nĩ ahihinyĩte mĩri mũno rĩ, noguo nake na mĩri mĩnini, koguo no wone mũtĩ wake ũkĩgucia mũno. Rĩrĩa tũkũhanda mũngũrwa witũ wa avocado, nĩ harĩ process ĩrĩa ĩhũthĩkaga ya kũhanda, ya kwenja irima rĩrĩa, kũrĩthondeka, o gũtigĩrĩra atĩ mũtĩ ũcio nĩ wahota kwĩhanda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Depending na kũrĩa ũrĩ, kũrĩ mũndũ wĩ Central Province ona angĩhurahuria na icembe aigĩrĩre mũtĩ harĩa, o toguo tũkugaga atĩ kĩbegũ nĩ kĩamerire Central Province, tondũ andũ a Central Province arĩaga ikorobia, agaikia ikorobia mbegũ harĩa ĩkamera na ĩgatuĩka mũtĩ mũnene mũno. Koguo rĩu ta girigiri rĩ, nĩkuo tũraria ũhoro wa atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenja irima rĩa maybe futi 2, 2 by 2 feet, na kũngĩhoteka gwĩ kũndũ na gũkũ thĩ gwĩ kũmũ mũno, ũkĩhanda ũhande na ũgerie gũika ikũrũkia irima rĩaku rĩrike, no na warĩkia kũrĩenja ũcoke ũrĩcokie tĩri, na andũ nĩ marohĩga, ta rĩu niĩ nĩ njĩkĩte ũguo, wenja irima ũgacoka ũgetha mamĩtĩ ũgatinangĩria irima-inĩ rĩrĩa, nĩguo mũri ũrĩa ũgĩe na njĩra hũthũ ya gũikũrũkia mĩri yaguo na thĩ. Na rĩu rĩ, nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria mahũa gũitĩka? Flower abortion nĩ kũrehwo nĩ maũndũ maingĩ, no ũrehwo nĩ kĩgunyũ, no ĩrehwo nĩ feeding, no ĩrehwo nĩ watering, no ĩrehwo nĩ rĩera, riũa gũkorwo rĩ rĩhiũ mũno, na morĩ okorwo nĩ maĩ nĩ ũkĩhe ũrĩa maĩ kwagĩrĩire, okorwo nĩ igunyũ nĩ ũgerie spray copper, spray kĩndũ gĩgwĩtwo calcium, indo icio kũringana na mũtĩ waku nĩ kĩũretia. Na hihi on tũkĩgiragĩrĩria the flower abortion, hihi yũkanagĩra o rĩmwe kana nĩ harĩ season ĩrĩa ũngiuga mũno nĩ yũkaga, okorwo nĩ macungwa kana ma avocado? Nĩ gũka maita tondũ no ũkore nĩ hĩndĩ ya macungwa, nĩ hĩndĩ ya makorobia, koguo nĩ ũrendwo ũikare wĩ ritho. Good. Rĩu ndĩrenda twambe tũikĩrie nĩgetha tũgĩcokereria. Hena mũcungwa ũyũ handũ ndĩawona, na mũcungwa ũcio nĩ agwetire nĩ ugire nĩ limau. Nĩ ngwenda kũmenya limau ĩno tondũ ndĩona ya nyoroka ũũ rĩ, hihi nayo ĩthondeketwo kana hihi nĩ mũciarithanio wa kĩ na kĩ? Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Ũyũ rĩu nĩguo ũrĩkũ? Ũyũ nĩ mũcungwa, ũyũ nĩ Washington Navel. Washington Navel. Na mũcungwa wĩna ihinda rĩa mwaka ũmwe ũguo na nuthu. Ũngĩkĩrora rĩ, wĩna matunda biũ, wĩna matunda biũ nĩ ũciarĩte. Atĩrĩrĩ ngũrie, tũhotaga atĩa kũgitĩra harĩa kĩanda kathuna karĩa kaumagĩra gagakorwo kakaumĩra ge kandimũ? Ũngĩrekereria mũtĩ ũyũ, wage gwĩkwo pruning, wage kũrora ũhoro wĩgiĩ mũtĩ ũcio, kanyamũ kau ũrauga kaumaga harĩa, mũtĩ waku ũgatani gũkorwo wĩ ndimũ. Tondũ ndimũ nĩ strong, tondũ nĩyo gĩtina. Gĩtina kĩa mũcungwa ũyũ rĩ nĩ ndimũ. Ona Zion ya mũcungwa wa Washington Navel, mũcungwa ũcio rĩ igũrũ rĩaguo nĩ Zion ya Washington, gũtirĩ mbegũ ya tondũ nĩ seedless. Mũcungwa rĩ nĩ seedless, koguo rĩtirĩ mbegũ, nĩ ũtinie Zion ũciarithanie, koguo gĩtina kĩrĩa kĩna hinya mũno gũkĩra mũtĩ ũyũ. Tondũ nĩ ũrĩmĩte to gũkũ mwena wa Naivasha, Girigiri nginya mwena wa Nanyuki nĩ ũrĩmĩte, ta tũringithanĩrie mĩgũnda ĩyo ĩrĩ, ũrĩa ũrĩmĩte kũrĩa Nanyuki na ũyũ ũrĩmĩte gũkũ Girigiri rĩ, ũngiuga kũhana atĩa? Ihiga rĩtirĩ hakuhĩ mũno kũrĩa Nanyuki, ũkona matunda nĩ mareka wega mũno gũkĩra Girigiri,
na rĩera rĩa kũrĩa nganĩre ya kĩrĩma nĩ tũkuhĩrĩirie kĩrĩma mũno harĩa nganĩre nĩ rĩgĩaga na kohehu fulani ũkona kũrĩa rĩ nĩ kũreka wega mũno ũkĩringithania na Girigiri. Icungwa rĩa Nanyuki rĩ nĩ rĩrakinyia nginya gramu 450 icungwa rĩmwe. Ingĩrwo nyongererwo mũgũnda gũkũ kana Jehova njũrie kwenda Nanyuki ingiuga ngwenda gũthiĩ Laikipia. Laikipia nĩ kũrekeka wega gũkĩra Girigiri. Ngwĩciria Girigiri wona yatua kũhiũha rĩ nĩ ĩrahiũha mũno tondũ ta bushon mũno nĩ ĩrehagwo nĩ ũrugarĩ ũkĩingĩha mũno. Kwĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgomera macungwa mũno gũkũ ũgakora ta rĩmwe macungwa nĩ marekũnja, rĩmwe nĩ maragĩa na kĩbii, ũgakora kũirũ ho ũnyitĩte mahuti-inĩ. Hihi ta tũtarĩrie mĩrimũ ĩyo ĩrĩkũ ĩkoragwo mũno ĩkĩgomera macungwa rĩrĩa marakorwo magĩkũra. Macungwa mũno tũthiĩ mwena wa macungwa rĩ he kĩmũthigiriri kĩambataga na mũcungwa kĩambata rĩ gĩgathiĩ gĩkarehe gĩcukari kĩmũthigiriri he kĩndũ kĩrekagĩrĩria tondũ naguo mũcungwa rĩ kĩrĩa kĩratũma wendwo na mũthigiriri rĩ mahuti ma macungwa nĩkĩo igua icungwa rĩ cama rĩ nĩmo mathondekaga cukari ũrĩa ũiguaga wĩ thĩinĩ wake wa icungwa. So cukari ũcio rĩ ũkagucĩrĩria thigiriri ĩkambata. Thigiriri yambata mũcungwa-inĩ ĩgathiĩ ĩgatiga gĩcukari kĩrĩa wona ya ũkĩngũ yarĩa kĩrĩa kũrekereria rĩ ĩkarekereria rekereirie mũtĩ-inĩ ũrĩkũ ũcio yarekereria naguo kĩnyamũ gĩkĩ kĩũme gĩkĩ kĩirũ rĩ nakĩo gĩgoka citwaranaga ũguo gĩgastiki harĩa rĩ namo mahuti makanjia gwĩkũnja. No ũhote gũcontrol na ndawa tondũ ndawa cikĩrĩ kuo ona okorwo tũrenda gũthiĩ mũno organic way no nginyagia ũrĩhutia gatawa nĩguo ũgirĩrĩrie mũthigiriri ũcio kwambata. Kũrĩ ataaramu arĩa mũkoragwo mũkĩnyitanĩra nao hihi gwakinyania nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wakiuga atĩrĩrĩ nĩ maroka gũkũrorera ona nginya arĩa twĩtaga extension officers arĩa makoragwo matũmĩtwo nĩ thirikari? Mũno nĩ tũnyitanagĩra nao tũgathiĩ wabici ici cia ngirigaca ciĩ gũkũ Girigiri nĩ andũ tũnyitanĩire wega na nĩ andũ tũrĩ ndũgũ. Nĩ mawĩra ta marĩkũ ngiuga nĩ makoragwo makĩrutwo thĩinĩ wa mũgũnda wa matunda? Mũgũnda wa matunda ndũrĩ wĩra mũingĩ tondũ mũno rĩu nĩ ũkorwo nĩ ũrakĩbiĩka gũkũ tondũ ndũkũhũthĩra ndawa mũno gũkũ nĩ ũkĩrĩmĩre na wĩra ũrĩa ũngĩ mũingĩ mũno rĩu area itũ ya Girigiri kĩndũ kĩrĩa kĩingĩ mũno nĩ wĩra wa gwĩciria rĩrĩa gũtarĩ mbura rĩ maĩ hĩndĩ ciothe maĩ mũtĩ ũngĩaga maĩ ona ũhũre ndawa ona ũhe fertilizer ona ũhe thumu ndũngĩhota kũrĩa. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ gũ prune mĩtĩ itũ nĩyo kũrenga hwang'a iria cigĩjoherera iria cikiumĩrĩte hihi ta twĩre nayo mũkoragwo mũkĩmĩka atĩa? Pruning nayo nĩ ĩkagwo after harvesting. Ta rĩu ũngiuga mũcungwa atĩ ndũgũ prune ũngĩgĩtũra wĩ gĩthaka tondũ mũcungwa hĩndĩ ciothe ta Washington ĩtũraga ĩciaraga hĩndĩ ciothe ti seasonal. Ũngiuga ndũgwĩka ũrĩa ndũgũ prune no ĩgũthumbũre tondũ nĩ gũtuĩka gĩthaka mũno na yatuĩka gĩthaka mũno rĩ rĩrĩa ũrenda maybe go spray tondũ icungwa rĩna thũ iria irahutia ta fruit fly nĩ ĩrarũma itunda rĩrĩa koguo ũngĩkorwo nĩ ũtumanĩtie mũtĩ ũcio mũno rĩ ndũkahota gũkinyĩra itunda rĩrĩa nĩ ũrĩkoraga itunda rĩaku nĩ rĩraitĩka thĩ mũno. Ũngĩaga gũkorwo naguo na ũgĩ ũcio atĩ ũrapuruni mũcungwa ũyũ mũcungwa nĩ ũrĩ mĩrimũ wapuruni mũcungwa ũyũ wathamĩra mũcungwa-inĩ ũrĩa ũngĩ ũtathambĩtie magathĩ maku mendaga mũndũ ũcio ũrapuruni ũhakikice nĩ arathama na ndawa atĩ wona arĩkia gũtinia mũcungwa ũyũ gũpuruni akaharũkia magathĩ make ndawa-inĩ agĩthamĩra mũtĩ-inĩ ũcio ũngĩ nĩguo angĩkorwo mũcungwa ũyũ wĩna kamũrimũ rĩ ndũgathamie kamũrimũ kau gũthiĩ mũtĩ-inĩ ũrĩa ũngĩ. Nĩrĩo ũngĩtũtarĩria mĩtĩ ĩyo rĩu thaa ici nĩrĩo ĩciarĩte mũno nĩrĩo tugaga kahũa rĩu nĩ keru? Stage ya mũkorobia ya mĩaka ĩna rĩ nĩ gũkorwo ũgĩkũhe matunda kuma 500 mũtĩ ũmwe kwambata nginya 1000. Rĩu ũgĩthiĩ ũguo mĩaka 5-6 rĩ nĩ ũgũkinyia matunda nginya 2000 mũkorobia. Naguo mũcungwa within mĩaka 3 rĩ wĩ harĩa rĩu ũnyitĩte thing'a wega. Naguo mũembe nĩ ũtĩkaga long nĩ ũthiaga kahora ona nĩ ũkũremwo nĩ kũ-predict ũhoro wa mũembe waikara wetereire maũndũ mangĩ nĩ marabatara gũkirĩrĩria. Gũkũ kũngĩ kũrĩa ũtahandĩte kĩndũ gĩgwĩtwo matunda nĩcio tũrarora ruta gũkũ ngona itũngũrũ nĩ cirĩkĩtie kũhandwo hihi ta twĩre nĩ ta kĩna kĩngĩhota kũ intercrop nacio gũkũ kana tuge nĩ ta cover crop ya mũgũnda?
tungiuga ati ukaremera mukorofia uyu urimire mucungwa uyu urimire mwembe uyu miaka 3 na 5 o wetereire niguo gakuhe mbeca irio kariha na cia ndwa nona ni ugutira riu no nginya ugerie kurora niki ungikira guku kuria gutari gutumanu kuria gutari na kiura kuria gutari kuhumbire muno ugathie wikirite tuindo kuo niguo nario ria ritigakugie muno tukukorwo tukinengera miti itu mai na njira iriku tugire mukorofia ni uthuire muno flood koguo mukorofia ungithie kurimira na guitiriria mai na 5 haria hu ndungihota kugia na githimi kiega na ni ukuuraga koguo nikio twikirite drip niguo githimi kiria kiranyuo ni muti uria ri kinyuo nginya ni muti uyu ungi riria mai me manini muno ri tukahota kuhe muti witu tugatigira ati muti witu ni uragia mai kiwango fulani na gutiri hindi uraga mai drip iria twinayo etagwo baton dripper. Okay. Baton dripper ni kabungo keho ni tugukona kahinguraga ukahingurira mai kiwango kiria urenda kuri andu angi mahuthagira to sprinkler turia tunini no ithu tutihotete gukinya kirathi kiu turahe na baton dripper iriria turaita thumuri tuguita haria muti-ini kana hihi ni hari uria twenjaga kamutaro miri ya muti uyu wina guku nja koguo riu no kamutaro kuhurahuria na guku uitirire thumu ucoke ukunike na kungihoteka uigire mulching niguo tugire niguo muri ucio miri iria itikire guka iguru umihenererie yuke iguru niguo ihote kuguhia riera na ihote kuria irio icio wega ona ngitwiria wega ni ukumenyaga thogo aumite kuria mwena wa kuria Nyeri ni ukuigua ni araguga kindu gitagwo moche no achiruka na chere kongo no kora muno ya tobete ikerie nigetha tobeto ri ikorofia rimwe nigetha mulchi amenyite thigare turacoka thutha kahinda atari kuraihu musungu uria orona haria niguo musungu uria wainagirwo na ngwihoka riore kana gitunda riria riothe wanakorwo kiria ni ukuhota gukorwo kimenya icungwa rikorwo rigikura atia ma kindu gigwitwo maembe makorwo magikura atia no hari undu umwe gathugo gututariria miti no turona nginya itakinyite iru-ini kamuti gakinyite hana ni gaciarite ri kadwafuri is it okay kana ni murimu kana niki tarutaga kaka ha icungwa no ni ciarite ndona mwembe wi haria na ni uciarite tugire miti no yothe ni hybrid yes ni grafting twikite koguo muti uraciara wi munini tike muti kiria wakora kine no mwaka wambate na ngathi no uthire na ngathi wathie na ngathi iguru ningi uharuruka unirikire guoko kuo koguo kamuti gaka ni grafted na karaciara ge kanini koguo hatiri nona production ndi wikorwo irio nini tondu production igako iguru muno gukira muti uria wa kienyeji ni undu wa grafting he project igi dona na nigucia ni hindi irakiambiriria ni ndiona tumimera no tunini bado girorereria project teno riu thaici turerorera ya kindu gigwitwo dragon fruit tatutaririe nayo wayo atia nayo project ya dragon ni costly muno tondu urabatara ugure mumera niwe bururi-ini witu gutirari ugure gikingi na gikingi ukigura ri no nginya ukure gikingi kiria kina muti hardwood na ni muti uria utafuthaga ta muti wa mutarakwa na niwe muti wa mutarakwa bururi-ini witu ndwitikiritio guku gwitu kwi muti witagwo muriricwa na guo ndufuthaga na nduriagwo ni muthwa mutarakwa nduriagwo ni muthwa kwaga uguo thie gikingi gia thimiti kana uthie baibu ici cia plastic hari iria ndungu muno no wone ni cikiendagio niguo tondu ino ni project ni long ni project irathi hinda iraihu muno project irathi hinda iraihu na dragon kuringana na understanding na turakimiona kuri aria mahandite ri ni ndito muno no nginya wethe gikingi gikuhota kumikua wega wauga uingire thiini wa dragon fruit o riria andu makiuga ati ni gutuika kwiru na ni gukorwo ati itunda riu nginya handu rigakinya riu mageciringi imwe tondu ngiririkana itunda riri giuka ria umaga ngiri na riu nituthikurukite reka uma cingi 500 300 hi niki gitumi gia weciria wingirire kindu kimenya ni kiahota gutuika kwiru gutire kindu kingi flood tondu the more turahanda the more turaciarana nyumba gwakwa ndina ciana 5 irabatara kuria o mundu itunda na ithe na nyina so matunda gutire hindi mari flood oko ni dragon no nginya wike ithabu
dragon iraciara matunda maigana, woe karamu na karatathi uge dragon iciara matunda maigana, iciarite manini ni iraciara matunda 100 50 gitina kimwe. Angikorwo ni iraciara matunda 50 ri, ungiendia na ciringi 50 ri, tiga guthiira kuria iguru gwate ciringi 500 aria mari na kwiru ni marire mbeca na magitonga magiaka nyumba ciao cia ngoroba ni maragira renti na ni reke nyingire ho. Indo ici ciothe urakuria guku thoko ihana atia? Ngwire uhoro tari wa ikorofia ri, ikorofia ritu ni rithiu thoko ya export. Thogora ni muikuruku kuringana na uria bururi witu kihana ni ikorofia muno tondu last year twendetie ikorofia riria itungu tukarendia na ciringi 22 per fruit na ciringi 100 per kilo. Rita riri turagurirwo na 50 shillings per kilo na nitakuga itunda riri riroragwo na ciringi 12 nginya ciringi 13 ria export. Itunda riri riatigwo ri riria riratigarire mugunda ri ni turi ka outlet gaitu twendagiria matunda. Pick up itu tha ici ni rathiurukia makorofia. Ikorofia riu rigikinyira mwana ici ara ni ciringi 10. Koguo thogora wa export na thogora wa guku ni ndirona uri undu uyu uri undu umwe. Niki gia kuguciriirie we gukorwo kuga atiri ni nguhingura outlet kana ni nguhingura haria ndendagiria macungwa makwa thutha wa kumagetha kuma mugunda-ini? Gitumi kiria kia nguciriirie ri, we kugia na matunda maya ri, ungienda kweherera disappointment ati niwe wambe weherie broker, ni ugerie kugia na outlet gaku. Weherie gukorwo ati ni urerwo tuwa mboga ukerwo ati ati turenda gutua riu koroga. Ungienda kweheria kiugo kiu ri koroga twire kiugo kiuru muno he murimi oko kure kiugo kimuturaga ni kwirwo ati gwikoroga. Ungienda kweheria kiugo kiu ri, mboga yo na ire nini wamitwara duka-ini yaku andu aria matiwe ni koroga, tondu mboga yatinangio uri urire ire nene ya ciringi 30 na ciringi 40 na uri urire ga kanini gatinangio gekirwo kibakuri-ini haria ri, ndumenya kayuma koroga kayuma mucoto wa nyanya. Ciugo icio ciruo muno. Koguo riria ndeciririe ngiciria ni ati ndikaga niguo itunda riri riakwa ndigire ni value addition ndeka niguo tigirira icungwa riri riathie thoko rio riothe ni muguri uri kugura na rori ri, kiria gigutigara mugunda ri ndigitware duka-ini yakwa kienderio hau na nigikuhe mbeca wega. Hihi no uge thirikari ni hotete kumurora na ritho riatha inyuĩ mwitarimia matunda thiini wa bururi witu Kenya ona muno makiria thiini wa Nakuru County? Ungienda bururi uthirwo ni thina, ungirora bururi ta wa Israel mainvestite muno na arimi kuri migunda ria tuthia nawe kuria tukakora kibut. Ni mbeca thirikari irutite ikaheana mugunda ikarehe arimi aria merutire makareho thiini wa kibut, makarehe resources ciao kou uge wao wothe kou expert yothe me mugunda-ini ucio niguo production ya irio bururi-ini yongerereke. Korwo murimi uyu wa matunda na murimi uyu wi mugunda no arorwo ni thirikari wega, aheo fertilizer, aheo mai, aheo maundu mothe arorwo wega ri, bururi witu no gutonga ungitonga. Ni undu wa mundu ngienda guka gucera guku ona mundu ngienda gukorwo agiuka kwaraniria na inyuĩ riria mwi guku ri, hihi tutaririe namba cianyu cia thimu ona ningi no wega tuhote gutauko riria twauga nduka ino hari eri utunengere hari njira njega ya kuhota guthie nginya haria nduka-ini. Namba yakwa ya thimu ni 0722 498 390 0722 498 390. Duka itu iharia Girigiri town, duka ya mbere iha hakuhi thoko-ini barabara-ini. Hau ni twendagia karia gaitu hau na tukendia matunda maitu hau, ona itumbi ritu riauma mugunda rithia hau. Uke witu twagetha guku tondu ni turithitie njuki, uke uthiaga hau twa ucunga na nayo nduka wengi haria gatagati ka Girigiri town umite na Nyahururu direct, ungihitia barabara hau ungithie uingirite nduka gwitu thiini turiganitie na supermarket itagwo na full supermarket hau direct, hau niho twendagiria matunda maitu. Thengio githomo kiega twarikia kwamukira guku na maundu maingi maria twarikia guthoma ona nginya gugicera guku na nitwakena muno. Thank you muno haria gatuka
kuria uki Niguo. na tukure karia na tulie matunda Niguo. itigo thank you muno mwite bwana Gathogo wa kuma guku Android Farm uhoro wigi maine urimi wa matunda ngurani ngai wa mwako rathime o nginyagia kiumia gigoka njitagwo kimiti wa gitau riu ni kwerekera tafaria niria wendete mugambo wa murimi ni tuthie irutu haria tukarie mauno matunda ya gutua maigana maria kuthina mo mune batata